Aruti a wira makiria ma ngiri ĩmwe kuuma kambuni ya Geothermal Development maya kuiga mĩro yao thĩ thutha wa gũtetia ũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩno thutha wa gũkorwo matekwamũkĩra mbeca ciao cia njoherera na oho mũcara wao. Thĩna ũyũ umanĩte na accounts cia kambuni ĩno kũrũgamio thutha wa kambuni ya Lantech na ĩrĩa yaheaga GDC motungata ma ICT gwĩtĩkĩrio nĩ igoti inene kũrũgamia accounts ciao. Semeni aibu kubwa. Aibu kubwa. Kwa watu kama GDC account kufungwa, stima sako sasa ukienda. Watu wamepanga laini, watu wanalia, watu wa GDC. Hawajui hawajalipa manyumba, hawajui hata shule hawajalipa school fees kwa sababu account imefanywa nini? Amefungwa. Christopher Okinda ũrĩa nĩwe mwandĩki wa GDC kuma mwena wa Naikuru akiuga gũtirĩ na motungata kambuni ĩno yamũkĩrĩte kuma kũrĩ Lantech. Okinda agĩthiĩ na mbere gũkĩrĩra ũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩno ya GDC akiuga nĩ magondereire wĩra-inĩ wao na oho kũmahe mathaa 72 makorwo mamũkĩrĩte mbeca ciao cia njoherera, kwaga ũguo maige mĩro yao thĩ. We are giving GDC management less than 72 hours to ensure the statutory reductions are paid, number one, to ensure that staff allowances going back to 2022 are cleared. Yes. To ensure that the statutory reductions that are pending from last year September, including pension, are paid forthwith. Ameba a kĩama kĩa aruti a wĩra kuma kambuni itiganĩte cia ũthondeki na ũkũria wa thitima gũkũ bũrũri-inĩ Kenya makiuga nĩ mekũnyitanĩra na aruti a wĩra aya kuma kambuni ya GDC nginyagia mamũkĩre kĩhoto kĩao. We are in solidarity with GDC. We know when GDC fails, we have failed. They are generating, we are distributing. And since they started doing kutoa stima, they have never generated anything. Which means the cartels have been doing those things for a very long time. Ngucanio ya GDC na Lantech yambĩrĩirie mwaka-inĩ muhituku thutha wa igoti inene kũhe kambuni ya Lantech na ĩrĩa ĩheanaga motungata ma ICT wĩyathi wa kũrũgamia accounts ya GDC thutha wa gũkorwo na thirĩ wa ciringi bilioni 2 na iria matarĩhĩte, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩria aruti a wĩra kũheana mukana wa kũiga mĩro yao thĩ kuona matiramũkĩra mbeca ciao. And we are putting a department in GDC to notice. And we are not sorry. The finance department. You can't be working with a rogue contractor to frustrate members. We want to confirm today. The rogue contractor, and I repeat, he's a very rogue contractor, called Lantech, is within this building. Lantech is within GDC and operates from GDC with the outside world. Geri Fotera ceceni ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Wanjeri wa Kariuki.